Kware-inĩ ĩno ya Muthanga itũũra-inĩ rĩa Kĩũũ mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩho mũtũrĩre wa Cyrus Muchoki wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ũkinyĩire mũthia. Muchoki oima hamwe na arata ake makĩgetha mũthanga no ahobanirio nĩ mũtino ũyũ na igeria rĩa kũmũhonokia rĩtinakinyanĩra. Twakinya rĩ mũthanga ũgĩikũrũka rĩ tũkĩũikũrũkia na tũkĩũgucia na iciko tũgĩcarithagia rĩ hau nĩho ũrĩa Mwangi Cyrus okire agwĩrwo nĩ rũgũka na rwamũhumbĩra no rĩu twambia kũmũhumbũria tũkĩmũhumbũria tũkĩmuoya rĩu ndauma ho. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ morĩtie arĩa marutaga wĩra ta ũyũ mambe maũrũgamie nginyagia mbura ĩkĩe nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino makĩria. Tondũ nĩ kũraura mũno na gũkũ gwitũ nĩ kũndũ kwa irĩma, mambe matige ũhoro wa kũruta mũthanga nginya nginya to make sure atĩ mbura nĩ yamba gũthiathia thĩ, kuma hau rĩu no manjie kũruta mũthanga. Makĩria ma andũ 100 nĩo marutaga wĩra kware-inĩ ĩno. Tũmethere thoko ya mũthanga na ta thirikari tondũ nĩ ĩheanaga ma opportunities kana maũndũ ma kũheana thoko thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ĩkorwo ĩ number one customer wa youth aya. Nakuo kaunti-inĩ ya Kitui mĩhang'o ya gwetha andũ 5 arĩa magũire rũĩ-inĩ rwa Enziu no ĩrathiĩ na mbere. Ũmwe wa andũ aya ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 ũrĩa wokĩte gwĩthambĩra no maĩ magĩkĩra. So nilifanya kumwambia asi give up, aendelee kuswim atafika, lakini unfortunately akaniambia hawezi jisaidia. Nikaona siwezi msaidia, nikatoka nikaita wanakijiji. Kufika tukapata ameingia ndani. Andũ angĩ ana mathereririo marĩ ngari-inĩ mũthemba wa Probox na nginyagia rĩu matirĩ maroneka. Na pia hapo tutatuma watu wetu ili tuone vile tutatoa hiyo, kwa sababu wako na daraja, wako kwa hiyo daraja wako ndani. Kwa hivyo watu pia wetu wataenda huko ili wawatoe. Mwena wa Makueni thirikari ya kaunti ĩno nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũheana ũteithio kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura ĩthũkangĩtie irio iria irĩ mĩgũnda-inĩ na kũngĩ ĩkamomora nginyagia manyũmba. And unfortunately, many of these people had taken loans to mobilize this infrastructure. So now they are struggling with how to repay when they have no crops, because the crops have been destroyed. Kaunti ĩno ĩrauga he bata kũiga keheri kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria andũ rĩrĩa kwagĩa na mogwati ta maya. O rĩrĩ icigo nyingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ irathiĩ na mbere kwamũkĩra mbura nene ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie hathara ya indo o hamwe na andũ gũkua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.